karibu. Asante. Karibu sana thĩinĩ wa muoroto. Thengio muno. Ntwakena muno nĩ kũtũgenera. Ndakena muno. Rũgano rwaku rwetereirwo na njĩra nene muno. Ũndũ wa mbere, congratulations nĩ ũndũ wa kũgeria kũrũgama gĩthurano gĩthiru. Thank you. Ikinya rĩu rĩa wĩtĩkio ũkiugaga no hote na no hote. Nĩ mũndũ wa wĩtĩkio. Bas. Na nĩ tondũ congratulations ire. No reke nyambe ngeithanie. Abo geithanie. Nginya hau. Yes. Ĩtondũ no ndakĩrutĩtwo irathi cia radio. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Harĩa hothe ũratũnyitĩra. Ngececua-inĩ wĩ Nairobi nĩ 98.1. Wĩ Naikuru nĩ 107.8. na wĩ Mount Kenya yothe. Ituga Kiambu ĩho, Murang'a ĩho, kũu guothe na Nyeri kwa Wakarĩndĩ 94.6 FM. Na ngwenda gũcokia ngatho nĩ kũheoka mweke gaka. Ngakorwo ndĩ guest of honor. Ĩtĩ nĩ guest. Nĩ akĩrĩ we. Ndĩ guest of honor thĩinĩ wa mũtambo ũyũ. Na toro uguo tu thĩinĩ wa cũĩyo. Na thengiũ mũno na ndamũnyita ũgeni tũtirithanie na inyuĩ kuma rĩu nginya rĩrĩa tũriumĩra mĩtambo ĩno tondũ gĩkĩ ndirokĩrĩria. Mũrekagia mũgwanja? Tũrekagia mũgwanja. Ona ningĩ korwo ndĩ co-host rĩ. Ikara o gũkũ. Kanjikare o gũkũ. Ndona we ũrĩa mũtangathi. Rĩrĩa mũtangathi. Ikara o hau. Rĩu niĩ tũgwĩtirithania mũthikĩrĩria nginya thaa icio thaa mũgwanja. Yes. Tũkenga tũkeke kiki na keke. Gũkũ nĩ kũragũkenia. Kiki na keke. Nyone rĩu ndĩmone live. Kabisa. Gũkũ nĩ onaga ndũngĩkompia. Mũthuri ũyũ rĩ nĩ agĩtũtigire no thuri nĩ akumagara. Nĩ akĩrĩ guo. Tũmamenyerete mũno. Nĩ kwa mũtigire. Nĩ atũtigire o kũndũ. No arũme nĩ akumagara. Arũme nĩ akumagara. Na arũme no tũmethaga tũkakora kũrĩa mathi. Rĩu niĩ ndiamũtigire na ũru. Ũgaga ndũngĩkinyĩrĩka ndĩ nawe haha. Ndigua ndamaka. No ngũkue na ng'ong'o we. Ũmũtware rĩu mwenda njoke. Oi daddy, oi soka mũciĩ. Rĩu rĩ aithuru na njokie. O mũhutire andũ amwe. Athuri nĩ akumagara. Kona mũceneneko. Athuri nĩ akumagara. Na no macokaga mageka atĩa. Rĩu tũtitindanagĩrĩrwo nao. Athuri nĩ akumagara. Magacoka. Rĩu no kaumagara ũgathiĩ ũgetha ũgacoka. Ĩni. Na othe no aitũ. Na anyway othe rĩ no witũ. Na njokie ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wauga congratulations. Ndiendaga kũriganĩrwo. Nĩ gũcokia ngatho kũrĩ andũ a Kiambu. Na andũ matarĩ a Kiambu a Kenya arĩa makorwo metĩkĩtie wĩra wakwa tondũ ona ta Facebook nĩ onaga ndĩrendio nginya nĩ andũ a kũngĩ tondũ naguo wĩra ũrĩa Ngai ahete bũrũri wothe nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na no ndagĩcokirie ngatho ndaheirwo kura iria ndanĩirwo nĩ etagwo atĩa cha mũndũ wa kura Chebukati. Wambukati. Iria ndairwo nĩ Chebukati. Itoĩkaga nĩcio cia andũ a Kiambu no niĩ ndetĩkirie. Ciarĩ 200,000. Na ikauna. Na ndarĩ na mbeca igana? 2. Na ndarĩ na kĩama kĩerũ mũno. Bebe. Nĩ gĩa gwĩkua. Niĩ nĩ nyendete gwĩkua. Tondũ no ũkuo nĩ mũndũ. Ta rĩu rĩ korwo nĩ mũndũ ndona agũgũtiga matawa-inĩ. Ndũkanakua mũndũ. Uma na ngũri na kĩhenjo. Ndũĩ ndatigire nyũngari matawa-inĩ. Ndamenyire. Aiguire nĩ hũru ũrekenderie. No nĩ ndĩramumiss. Rĩu rĩ no aigua mũndũ no agũkue akũrekie kana mũndũ agũkue agũtware kũrĩa gũtagĩrĩire rĩu nĩ ngĩkĩnjibemba no ngĩcokagĩria ona mheshimiwa William Kabogo ngatho nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa wa gũkũhe chance gũkũhe mweke wa gũkorwo kĩama-inĩ kĩu kana no ndangĩtũmire kĩmenyeke na njĩra nene mũno kana tiguo na nĩ twagĩrĩirwo moke Sunday meke amai mena kamũrigo atĩrĩrĩ ithuĩ ta kĩama gĩa
gwĩkua tondũ Gĩgĩkũyũ nĩ gwĩkua nĩ gwĩkua gagĩtagwo gwĩkua nĩguo nĩ gwĩkua no rĩu nĩtwenda Gĩthweri nĩ wa andũ aingĩ ona coast twarĩ na candidates ona twarĩ na andũ aingĩ mũno na ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa othe manyitĩrĩire kĩoneki kĩu inyuĩ mũrĩ amwe akĩo. Thank you. Na we mũthikĩrĩria atũthikĩrĩria haha gũtirĩ mũndũ ũtendaruta wĩra nake nĩ wega andũ aya mamenye mamenye nĩ mabeste me haha Wakarĩndĩ nake nĩ twandĩkĩtwo nake nĩ Mheshimiwa John Mũtutho na Mheshimiwa John Mũtutho onawe nĩ gwĩtĩte igongona John Mũtutho nĩ gwĩtĩkia no tũnyite microphone twarie nĩ ndũkanariganĩrwo nĩ harĩa wambĩrĩirie na ndũkanaringithie mũrango ũkiuma andũ acio tũkamacokeria ngatho acio mamũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo Mũtutho nĩ ũmũĩ John Mũtutho hĩndĩ ĩyo Wakarĩndĩ ndarĩ nyama we arĩ na shake aiba juzi ndiamenyete ĩrĩo kanete yo hĩndĩ rĩu twarutaga nake kahinda na rĩu rĩ ndũkanaire mũndũ hĩndĩ ĩyo at least ndarĩ na gacheo no na gũkũ nĩwe mũnene rĩu gũkũ nĩwe mũnene rĩu niĩ tũrumagwo tarĩ rũcinĩ tũrokeirwo haha twĩna njahĩra twĩna njaici nĩ kwandĩka mahĩtia tũkandĩka kaũndũ na mahĩtia na gũcererwo angĩkorwo niĩ ndĩnyuma gũkũ thaa ithatũ we ũkaga kũharĩria cũrĩ nĩ ndona no igaga mathaa anyway rĩu koguo rĩ kũrĩ andũ twanakorwo nao ona Kĩhenjo nake nĩ mũthũkũmangĩte nake tũtigane na raini yake twambe tũtigane na raini yake twambe tũtigane na raini ĩno nĩ ndũru twambe twĩke nyuma haku hake ndirĩkirie o nĩ ũrĩkirie hake nĩ ndĩkirie ndiracoka tũkĩambe twethe kura ona kura nĩ ngatho tũgũcokagia nĩ mweci andũ aingĩ rũgano-inĩ rwaku rĩu na karibu sana nĩ gwĩkĩka ũguo ĩno co nĩ gwĩkĩka gatũcenjerio aca twĩ sawa tũgũthiĩ ũguo ikinya ta rĩu akĩrĩ rĩu twanjĩrĩria rĩu twĩciria no we ndũkanjũrie ndigũkũria kĩũria onake ona no kũria atĩrĩrĩ ndũkoria mwauma mũciĩ woka na gũkũ maũndũ me sawa ithe tiguo oguo nĩndie no ndũngĩ Ngai mwathani na kĩũria ndikũria ngĩokire gwa Kiki na Keke no ngĩũria ona ngona kĩmwe rĩ na ndikũria kĩngĩ rĩ worona kabakũ no mũthĩ nĩ ũroyo tondũ nĩ wĩhithaga amba ũcokie kĩũria rĩu rĩ nĩ sawa karibu sana Mheshimiwa ndinanyitanie kĩũria nĩ tondũ niĩ kwanja ũrĩa ũraugire ira atĩa no mera tũcukire ira ũgĩ ũtoka tũrĩ athuri gũkũ nĩ kũruruma atĩrĩrĩ Kĩhenjo mũgambo ũyũ rĩ nĩ ũiguaga na andũ aingĩ tiga etagwo Hostini etagwo Whitney Houston Whitney Houston na Mrs. Margaret Kenyara nĩ ũiguaga andũ aingĩ with the chosen few. No Google about those women. They are power couples. They are power women. They are the couple. Muko ya bararia mwigwete ogwa atere no gari kuga ate kirere ate athuri atatu tore athuri ke mugambo tore athuri atatu tigana ke na nikero take ta muthuri no kiria ri kiuga ke mugambo tore athuri na mutu asa ke mugambo tore athuri atatu no ere ni arikiru yake ama mari no garito herogana ro riso no eguthiro uguo turathiri to goikara muthikiriria kire sawa abohure thimo tuigwe ka mesa bada mukwaria na mundu mahure thimo tondu riu ona ni ndirona ta turora ni kuri turorira tukiagire mwerekera niko tutare na mwerekera no ndari ni ndina wakwa wewe handure na mwerekera ri hando-ini haku ni ndingiwaga athikiriria goko aria no aro no bari yo mwega ni kwega goko muikaraga ũũ
Kuri kwa ngoma. Nani makukenagia muno. Nikenda muno ndimendete muno. Kai. Hagerire nona kera joy makora mwari. Ningeno wacoka hau atokagerera inio atokagerera inio riu rainio ndukagere Ego na muthi anathikiriria ngano ewe ongi agothi heno cio bahorera mutheki ici hau Ngari ndoe maundu maya. Kuria sawa. Nongeria ngabeciria cicoka ndegwike kendo. Nĩ gwĩkĩka. Tota kuoya rĩu ya pasta toko ũcio ũngĩ nĩ Mũndũ atũhunjĩrie. Na mũndũ ũngĩ ũmwe tũingĩaruganĩire rwaku wega. Hello, Akarende na Kĩhenjo. Yes. Gaitheria no Ngai hau ĩ. Omwe gũkũ nĩ gũikaraga nĩ kuonana. Andũ arĩa maikaraga marĩ acandu. Akĩrĩ guo nĩ amũtamwĩre ambathe ũguo. Mwambia jitia nguvu manze asiingize jembe. Yes, asingize jembe huyu mazee. Agĩthũka yuko ĩro rĩo. Sisi huku tukaranda ni Mwarato FM. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkano wa Faith wa Karushua. Wa Faith wa Karushua wa Gwan puo. Ngai. Rũgano rwaku nĩ guys. Karibu. Koguo reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ta therapy njũkire. Ũkiuma ũkorwo wĩ mũno by the way. Gũtheka. Yes. Anyway, karibuni sana na nĩ ndakena. Nĩngenete mũno nĩ kũmuona rĩngĩ. Ti mũthenya wakwa wa mbere gũkorwo ndĩ station ĩno. Nĩ mwana njikarĩte. Nĩ njokagia ngatho nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Na gĩcokeria ngatho management na staffs nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũcio. Rĩu rĩ no ngari gũciarwo. No amenya rĩu nĩ kwanja ndĩ wa kothi nyingĩ mũno. Nĩ mwendĩ mũini. Mũtinaingĩra na rwĩmbo rwakwa. Ntũgũthaka. Mũninaga kĩũini nĩkĩ? Thiaga kũndũ event. Ta rĩu Sunday ndarĩ Gaciĩ. DJ ũcio handũ ndetwo anyingĩrie na rwĩmbo rwakwa ningagĩra ndĩ ndiraĩ. Ndamenyaga wĩria. Twĩtire ũũ. No rĩu rwĩmbo tũgũkĩhũra. Rĩu rĩ na mbere ndĩmũthikĩrĩria menye ndĩ mũini. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca. No nginya ũthondeke hau. The content creator. Ndikĩrĩ na show kũrĩa YouTube ĩtwo gĩthũri-inĩ kĩa Nũngari. Na mawĩra maingĩ mũno ndutaga nĩ mũmoĩ. Wĩ mũciari. Na ndĩ mũheshimiwa. Hallelujah. Hallelujah. Mũndũ ũrahũranĩra gĩtĩ gĩa kaũntĩ-inĩ marĩ na kĩama kĩerũ-rĩ na agoka namba igĩrĩ rĩ. Nĩgithĩ ti mũndũ ũrakĩmenyeka aumĩte gĩtĩ gĩa gũthukio. Nĩ ndarĩ MCA wa gũthukio. Na nĩ wega gĩtĩ gĩothe ũngĩona kĩhana atĩa. You can deliver. I believe. Ndĩithĩ ndũrakĩona maũndũ macio mothe. Na ndĩkĩrĩ na mawĩra mangĩ ndutaga mothe nĩ mũmoĩ. Na rĩu niĩ wa mbere niĩ ndaciarĩirwo njĩra-inĩ. Ndwaciarirwo njĩra-inĩ? Rĩu nĩ hĩndĩ rũgano rwambĩrĩria. Niĩ mami na baba maumaga kũrĩmia. Nĩ marĩmagia kũ macani-inĩ. Njĩra ĩno nyonaga andũ makĩhũrĩrwo mbica njĩra ĩno ya na gũkũ gwitũ ngauga Ngai andũ moĩ thĩna ũrĩa aciari aitũ magereire na ithuĩ tũgereire. Mũtihũragĩrwo mbica na kũu. Ndanamuona njĩra ĩno ya Ndumberi wa Mbatĩ-rĩ macani-inĩ-rĩ kũu weekend nĩ kuonanagwo. Nginya ndĩrona mbaci irekĩrwo kũu.
basi rekirwo kuu na magoka rimwe moka kuu magoka na indo magetira ciana cia macani magathi makambi mau mone maica maria twatwarirwo namo maica maritu muno ndacereirwo nona wambatite na njira iyo aria cicamanagia na ya Nazarethi na riu gathire Limuru amenya riu gwitagwo Limuru ti kana Kwambiru aciari akwa matua macani kuu Kwambiru kambi na kwari holiday uguo andu aya maumite kibarua riu mami akinyiteka anjariire njira-ini ndatire bataherania kandaciarirwo Nairobi hospital agaku na riu mundu waciarira njira-ini riu ni ngeragia ku imagine ndari kindu akuite kia mwana onaki tondu aimage barua no menye onako no gukua ndagukua indo cia bata riu ni nyonaga kindu indo iria ndoirwo nacio ni indo ciena tiri na micege ne nyamu yakiri ngirora mbica iyo ta riu getha gitiri ndathire ta makangionio nginya haria ndaciarirwo atumia kimanjirie waciarirwo haha ngigua tha nyingi muno na ngigua ta ingirira ngigua tha na nona riu aciari akwa matiari na uhoti mundu uraciarirwo njira-ini riu nie ngikirerwo na muturire muritu ona gukua ri wikirio kiondo kiu kia macani wikua tondu nginya nyina ndauma na cuka na tondarite macani ri ndutukanio na macani icio ciake ciarike ahumbiritwo na macani uria mwana ahumbiragwo ndakaigue heho ri ndaipakiri macani no menya andu agutua macani ni mekagira magori macani mau muonaga mathaka uguo korwo mwamenya matuagwo na kĩ ukithie taru to muthi gutua maragitua wiki days mekagira kigori kihama kiritu nundu wa nginya ndugathecwo ni macani mau arafu ciara ni ciohagwo tondu mundu agutua macani ciara ici no matuagwo miruri ni twere na mururi na makome momo muno mahana tho ucoke ukue riu no igua aciari akwa ni manjiarira kuu kambi icio ni cietagwo cia riu muthi metaga atia tene metagwo broke bond riu he undu metaga na nio me macambata kundu gwitagwo namba 5 ya Waroga makambi mau riu mami maturaga no umuthi no korwo wi kia Waroga rucio wikore wi namba 5 kuringana ni guthamio kuhamio riu ona mutirindo muguraga cia bata ona muragura naki riu kuma Kwambiru riu ni kuria ndemenyeire riu aria kana kemenyagira riu to namba 5 so ni kuri ko wakurira wega namba 5 riu ni njira ya Nazarethi riu gwambatite na Limuru ukinya kakacopise tagetagwo Jomaris na ndekirire gitawa hau kimurika na biria ndakirihagwo mucara wa kau wa assembly tondu handu hau matimenya ndekirire niki tondu hau ri niho riu ugeraga ugithie hau namba 5 na he nduma muno kambi hau na ni nyonaga nyumba itu oro muthi ni ndimionaga nona uria onaga ona ingithie ndai macaka ya kuu kana kagwire ndamwina hau ri ndonire nyumba iria twarereirwo nyumba iria riu muheagwo kuma hau riu ningi magithamio kia Waroga riu kia Waroga nikuo ndathomera primary na nginya secondary na no igua uguo murathama ni taru wa karindi njiraga andu ni uriri ni miracle makomaga thi riu nona uguo mathamagio mami mari na kariri ga tuniti getagwo gatu kariri gathondekagwo na fito fito ona matiri nginya na gikondoro makomagira kariri gaka geto mwariro makomagira kariri kau na ithu tokomaga thi muri igana turi atandatu murakoma thi muri atandatu twari mugwanja ni kuri the late atandatu aya ne murathama turi na kuu andu ni magiaga ciana gitiribu kiu muno tondu kuria Nazarethi kwa masistari ni maheana maguta
maguta ukejo moratheka niki Ndauga atiri magi agaciara niguo maheo maguta thikiriria he maguta na he makuruga maria ma liquid mari na kimukebe kimukebe wekenene he mucere wetagwo buruga wa brown na he mutu wa yero na twauriaga wi mwithi thirikari uria wina ciana mwana heagwo indo ciake tukigeni erego wale wena ciana nyingi no mundu omwana ri ena portion yake riu no mathia na nyame kwa na ciana no njega ciana no njega tondu nuona dikiri sister dikiri the brothers ithano na no ni you're the only girl so gitanda wakiona wi munene gitanda ndakiona ndi munene na ngiona ni miracle riu ni no mothe ngithi bedroom njitagwo na ni njungire tondu ndona uriri ma igithi uguo muthenya ni kindu kwethaga ndona uriri kana supermarket wone uriri atani ukorio na aria kwikimati aria kiria aria roisapo nyambata kuiguru kiruria mari makwanjikarire thi ikondoro-ini kindu kiria mundu atonaga no riri ona riu uguo muraigua tukiaria uguo makwi mundu utari wakomera uriri ni ma by the way ni ma atia tethikiria nginya gikondoro mundu arara makuo gikondoro kiari kia nyeki ithu twatuma twekagirirwo nyeki riu ri gikunia gigekirwo nyeki aciari mari na wira muno to gukehang'ira ciana na no igwere macani maratua na aciari ucio ni manderete na thina munene muno nyeki gikondoro thiini no me mwathuguma mari brother ciakwa ni ciekaga ati ndui mwana ni cio ciekaga ati ni thugumi na riu mwana cia thuguma ri nyeki yo ri ikagia magunyo ikagia kiria oi kai riu ri ni muona de attachment na andu aria mena mathina ri no henanirie ati ndiui thina ni twarikia secondary ni njui thina ona mathina maya itigo ndio guthoma primary na mathina secondary na mathina ni kuingatwo ukaingatwo ugacoka ukaikara kwanyu wihithite kanitha-ini karia andu matikona ni uingatirwo nikio utari thukuru ni aciari hindi yo matietukaga mwana uguo riu ona ungiona mwana ona andu matiuragia mwana no hindio mundu uragio nikitari thukuru andurenda gucamba ndurenda aciari kumacabe ukehitha no riu ni nani gwitikia guku ndanjirie tene tu kia waroga ri ngirora kuu gwitu to muthia na kuu turigiceirio ni itonga ni kuri itonga nyingi muno kwa mativane na kuu muhuri muciri kwa bukinya no ni kwa bukinya iticambiki ni ndacera gwa itonga ndatigagira ndamenya o mucie wa gitonga tondu kundu kuu ndungiuma uguo ni ndaturite njerete kuu ngiuma thukuru ni nditigire ndaingira handu hoetu mai mbici ĩyo na ngĩthiĩ ũguo na aingĩ ao ndĩ arata ao nginya ta kwa mũri mũciri nĩ arata akwa gũtirĩ event mangĩka na matingĩka na nĩwamenya mũri mũciri arĩ kĩrĩa arĩ mũmbunge mũnene mũno wa Embakasi na nĩ ndirikanaga hĩndĩ twĩ ciana gwĩtuĩka ndikana nĩ kũnyitwo anyitĩtwo rĩu mũthenya ũcio gwake nĩguo kagwo nĩ anjeka wa Karume acaita ũtirinda magĩthire ndĩ mwana my brother akĩnjĩra atĩrĩ rĩu gwitũ ti mũrĩmo twagĩraga iria kũndũ gwĩtagwo gwa Gĩkana akĩnjĩra kwa mũhũri kwĩna patĩ ĩĩ nĩ igucagia irio mũno ithuĩ katũkũrara patĩ ĩyo Rarita nĩrĩkĩtie kwĩyanda mwesh na igaturukia na ndagĩka igĩrĩ ndĩrenda tũke thutha wa secondary rĩu nĩ wang'ang'ana na nĩ warĩkia secondary ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu nĩguo tũke twambatĩte nginya rĩtana rĩa Muhesh rĩoka gĩthaa-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩaku mathaa rita rũgano rwaku nĩ rwega so tũtikũrũrenga na tondũ ugire twĩnawe nginya thaa mũgwanja ũguo nĩguo tũgwĩka mũthikĩria ndũgathiĩ handũ tũkamba gũikĩria kĩndũ ndagĩka ithano ũguo nĩguo tũingĩre mohoro-inĩ ma thaa thita ũririkane twĩna mbeca kũrĩa kwa M-Pesa 973232 account nĩ M amount
maguta nĩ ciringi 99 andũ nĩ 10,200 no mũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mwecimiwa Maseno Ngari nĩwe ũratwĩra rũgano rwake kahora wonio ro wothe kĩũria rwake tũgĩkorwo wĩna kĩo 0798 090909 yo namba ya WhatsApp ikia kĩũria gĩaku mwena ũcio mwecimiwa Nũngari nĩ tũracokeria nake thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ambitious Alice mwene Naivasha. Mbona kaĩ tukaga korwo ngoro-inĩ yaku? Muno Ngai. Na nĩ ngerigano no kũmũcokeria ngatho. Ambitious from the bottom of my heart. Directors and management of Moroto FM. Thank you nĩ kwekaire tukawĩra. Niĩ ndũrĩte kĩheo kĩu gĩthumbũrĩte. Ngarigwo kairĩtu gaka makĩheo gĩakwa gĩkorĩrwo ũguo. But I thank God. Ona rĩrĩa ndarehetwo interview kwendia kahoire wĩra. Ndũrĩte ngiĩte nginya wa karĩndi. Nginya inbox ndũniaraga. Nima mutie mwana ũyũ wĩra ma. Tondũ she has what it takes. Ona gĩkorwo tũtiarerirwo rĩ. Tũtingĩkinyĩte ha. Nĩma. Tũtingĩkinyĩte. I'm happy for you. We are proud. We are proud. We are proud, Ambitious. Ambitious Alice mwene Naivasha. Na so jaga muno na mufeje. Na papasi Papasi nake ukorwo kwe mundu wa ni supportire rugendo-ini ru rwa gwetha giti. He's one of them. Wow. Na ni comedian ni mwenyendete muno. Mena muthe no matumetheke ngarangare. Ria ndina stress nyenda kurorera tumaundu twao. Ni andu mangenagia muno. Bas. Na thank you muno. Ruri ari Jeriwa gathuri nake no ramamwahire guku. Jeriwa gathuri. Aca ti wira takeheo wira. Njuga ni agent. Wow. Jeriwa gathuri kumandia. Nĩ gũtwenda. Ona kĩoi wa mũrera mwecimiwa. Na mitambo-inĩ. Ndumire mundu e mitambo-inĩ ndauragirwo thimu. Nĩ gũtwenda. Kĩoi wa mũrera. Nĩ official wa Tujibete. Mwecimiwa. No arie on behalf ya. Na ndĩrageithio nĩ Charles Jabi. Arauga say hi to my boss Mwesh. Ejo mutia nĩ arĩ share. No gũtwenda by the way oro ũguo. Tondũ ũtukũ thimũ ciakwa na nĩo maheaga mũcene. Mũnjukaga gũkũ mĩtambo-inĩ kwanja gaka gathe. Ona he mũndũ auga Maseno Ngari nĩ wakoragwo thamĩra kũu. Etagwo atĩa? Producer wakwa tandora hau ũrĩa etagwo. I seriously. Producer ndũgatho. Atĩrĩrĩ. Na mũtumia etagwo wa Kang'au wa kũrĩa Zimmerman. Etagwo Levis Kuria. Levis Kuria. Arauga atĩa? Ndũngĩthome ĩngĩ. Kũngĩhotekeka thamĩra kũu. Kwĩna arwaru. Gũkũ tũngĩka cũna na gũkũ niĩ no gũtheka. Nĩ nimenyerete kũrĩra. Nĩkĩ? Tũcũ tũgwĩka wega mũno. Ũmenyete itũngũrũ? Ũmenyete andũ maraiguanĩra tha. Inyuĩ mwana madonikia. Rũgano rwakwa hamwe njiguĩre tha nĩ gũtheka. Rĩu mũndũ arĩra nawe ũrĩrĩ wamũteithia na maica no maya. Rĩu egũciarwo ũgaciarĩrwo hau nyeki-inĩ rĩ. Hena ũndũ kũgirĩtie. Ũkĩoywo wĩna thigiriri ũgĩikio kĩondo rĩ. Ũgĩcoka ndaipa macani marĩa matiũthwo ũkĩhumbĩrwo rĩ. Na kũbia ũgĩkĩrwo gakabakũri ka nyeni rĩ. Nĩ ũndũ wa heho rĩ. Thĩna wĩha. Rĩu twarĩra rĩ. Kwaga gĩtanda rĩ. Ithe tũgũcokeria Ngai kwaga gĩtanda rĩ. Na tarĩu Njahĩra atinda kometa harĩa nyeki-inĩ. Ũraigua kĩnegene. Mabratha maku macheza ta gĩtanda kĩanyu kĩagĩa igunyũ rĩ. Wendaga mathugume kũ? Exactly. Koguo twarĩra. Wa Kang'au nĩ mũrahoya na mwarĩ wa Mũngai ya Pascaline Mũthanga. Simon Rain. Igua Mũthanga. Nginya kwĩ mũndũ etagwo Mũthanga. Nĩ nginya Kang'au. Mũtumia ũyũ etagwo wa Kang'au nĩ wa harĩa Zimmerman. Nĩ wa Zimmerman. Na kũu nĩ atũgeithĩrie wash. Nĩ macambĩki maitũ. Andũ acio nĩ matwendete. Mũrũ wa Upendo nake angire mũtumia atige kũhũra thimũ. Okay. Ena Ikuru. No atunyitire mwena wa Naikuru mwena Kĩrĩma Barabara. Na Jeji Kagima ni sponsor wa Sadi event. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ mũno mũno. Githaa gĩkĩ tondũ nĩ gũthira kĩrathira rĩ. Niĩ ndiĩra tugĩte. Ũyũ rĩ. Kĩenjo. Tondũ ndaigua gweta Kĩi wa Mũrega rĩ. Baka ngĩmwĩra mũndũ wa kũgera rĩera-inĩ. Tũgagĩkuo nawe tume rĩera igũrũ.
munene wa kĩama atũhũrie nake munene aca munene no tuyane nake ĩni etagwo unaona Mbogo ĩtũhurie niĩ nawe na Kĩoi wa Mũrera tuoyo nĩ macini ya kwĩra kũrĩa igũrũ ona rege gũtiga ũyũ nĩ atiga gũka ũyũ ndaroka nĩ ndamenya harĩa arathiĩ agoke mũcerere na ithuĩ tũgathiaga mbere nigetha twĩ ndege-inĩ rĩ ũrute goko ũigĩrĩre guo goko-inĩ ndirica-inĩ ya ndege nĩguo andũ makona goko nĩ kao ke harĩa ũguo nĩ ũkũrutĩte tarĩ bũrũri rwa Ngiritanani mbeca mbeca nĩguo tũingĩre rũgano rwa Nongari gĩthaa gĩkĩ tũrũganĩrĩre rwa Nongari mũthikĩrie mũrata wakwa na ndererwo wega ta wega ndĩrenda tũneana mbeca ici hana atĩa mbeca ici hana atĩrĩrĩ andũ 30 o mũndũ 50,000 andũ 30 o mũndũ 50,000 na ndenda ũthiĩ harĩa thimũ-inĩ yakwa ya M-Pesa lipa na M-Pesa business number nĩho gũthiĩ wĩkĩre 973232 account wĩkĩre M tuma ciringi 99 he mũrata witũ wĩ ngari-inĩ ĩtagwo KCR 221E TKN Sacco wako Mitaboni ni ngari ni yakũra mwena wa Rwaka mathikirie mheshimiwa Nongari santi mheshimiwa rũgano rwaku Rwaka nĩ manjũĩ mũno tondũ nĩ hacũrĩte mũno kũu Rwaka nĩwe marathikĩrĩria na ngĩteithio mũno nĩ bamĩrĩ ĩtagwo bamĩrĩ ya Kariuki wa Mũciri andũ arĩa othe manandeithia mananyitĩrĩra Ngai aromarathimwo ta twĩre atĩrĩrĩ mbere ya tũthiĩte haha charity haha rĩu nĩ wathiĩ gwĩka maũndũ ma gũteithia andũ nĩ wahutio rĩu nĩ andũ mena mathĩna wathiĩ kũmateithia mbere ya wĩkĩte ũguo rĩ ta tũhutĩrie biacara cigana ũna ũgeretie Nongari harĩa rĩu wauga rĩu niĩ ndathiĩ biacara-inĩ reke ngerie ũndũ ũyũ niĩ ndanakorwo ndĩhũka ndanakorwo ndĩhũka Livaroli ndanakorwo nyandĩkĩtwo mĩkawa-inĩ ona nĩ ndutĩte kwa Rooster House Kĩambi ũguo na nĩ wĩra mũritũ mũno andũ maheagwo andũ a mĩkawa gĩtĩo tondũ ona gũkua cai na irio niĩ ndionaga mũcara nĩ kũraga indo icio gũkua indo icio wonaga na ture nĩ wĩra mũritũ mũno na ũrĩa wanyandĩkĩte tagwo Maina wa Rooster House no wa gwitũ Maina twĩ thukuru nĩ twamuonaga akĩendia indo na mũithikiri nĩ ahacũrĩte mũno na nĩ atũnyitĩrĩire mũno tondũ ona nĩ atwakĩire borithi na kũu gwitũ na nĩwe wahete wĩra twĩna mũirĩtu wao wĩtagwo Susan niĩ nĩ hũrĩire andũ nguo mũno mũtumia tagwo wa Kanyi nginya Mama Fua Mama Fua nĩ hũrĩte nguo mũno nĩ nĩmĩtie mabuti ma kũrĩma rĩngĩ ũgathimĩrwo ibuti ũguo rĩngĩ ona ũrĩa ũrakũhe ndarĩ na mbia mũkaheo irio ta maitũguo na baba wanyu ta aciari akwa nĩ marutĩte wĩra mũritũ mũno matũrerete na thĩna na wendo mũnene mũno niĩ nyonaga mũndũ akiuga arate mwana nĩ ũndũ wa thĩna ngamaka mũno ngũria kana ũkaigua atĩ araheana itumi cia thĩna tondũ aciari acio na reke ngwĩre ndĩ mwana nĩ ndaigua tha mũno tondũ hĩndĩ ya mbura aciari akwa me macani-inĩ nĩ mauragĩrwo kũu nĩ wĩra mũritũ mũno na nĩ marehagwo mbia nini mũno so nĩ ũhacũrĩte ũrĩa kwagĩrĩire mũno tũbiacara tũingĩ kũgeria hapa na pale ona nona andũ arĩa maheagwo tũhiũ na andũ ona ndanaheo kũheo kahiũ ga gwĩka atĩa indo iria ciendete tũhiũ anga twĩna ofa wonaga anake na airĩtu ũthiĩ ũgathiũrũrũkie icio ndutĩte mũno nĩ ndendetie tũramu na nĩkĩo nĩ ingĩcemania na mũndũ ona okorwo ndirĩ na mbia ndĩna igana kaba tũgane 50 ici makĩhaca ũguo na ngamomĩrĩria ngamwĩra wĩhe hinya ona njĩra andũ manyona na ngari ona gũtwara ngari ndĩmwĩraga gũtirĩ mũndũ ũtangĩtwara angĩkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai arutĩte hau na aganginyia hau anginyĩte no korwo ndirĩ na maũndũ manene tondũ gũkĩra andũ me maũndũ manene nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ hau anginyĩte reke tũthiĩ rĩrĩ na ũhoro ũyũ ũraigua wa gũteithania niĩ ndambirie ndĩrĩ ũguo hau nĩho rĩu ndĩrenda tũingĩrĩre rĩu haha gũteithania rĩ nĩkĩ gĩa gũtindĩkaga nĩkĩ gĩa kuonereirie njĩra ĩyo
tari ule kukia waro kare ku ndaje kwimenya ku kabiri ukure gwito gikafu na fruti gikafu na fruti ri ne andu aria matua macani kuu mugunda ucio wari wa brockboard magitinia makiuga ceo mekwenderia andu aria matua macani o kuu na nikio gwetirwo gikabu na fruti tondu cai utuagwo na gikabu ugatuo gikagwo guo fruti ni muti very straight macani mau muonaga andu makihurirwo mbica aciari itu mageragira ruo runene muno na aria maratuari tondu no muhaka umaherevo ndungikorwo nduigananitie kwi andu aria metonya bara ni aricoka kuu wirwo cokera-ini wiki atia koguo ni utue ukiigananagia gutua ndwa ni wira muritu nikio gwetirwo guo twathama ithu tu makambiri he ciana cia kukambi twari ndugu muno no he ciana imwe ndendete muno he Margaret na Joyce wao mari Kisii na muthi makoragwo maburuki na maikaraga na baba wao riu twathama ni twagire promotion tondu urire uyu wa tumitiri no atuika wakwa aciari ni na waciari magura wa migunyuki ona kenjo pia guthe ni ngwenda ucokere ciugo icio urire wa tumite watuika wa kairitu miariro na waciari magura wa migunyuki ne niho ndenda ira wari wa tairi ucio ni mwatonga kidogo riu twatoka riu mani twatoka riu ni Joyce ri na Joyce na Margaret ri na makomaga thi ndamaceragira na makoragwo na baba ni ndionaga mami wao riu ri twathama ndi ndathire kugira baba wati twathama twaka nyumba ewe kanyumba kanini no ni gaitu kamba uguo riu gutiri kindu kiega ati ta riu kuu ni kwanyu hacoka ni hekirwo kageti ga tumiti riu muci ucio no ungiuthakira mwi kwanyu na mwena kihingo ni ndonaga undu ucio riu gutiri mwana brother yakwa uria mukuru etagwo Gitare guo njigua agitwo ni andu ri na uria unyumite thu etagwo wa Marija koragwo na guku rungai wa Marija etagwo Maina no riu maritwa mau ndiu maheagwo na kuu mathu riu no akiona cangwe ya ihi withu twina gwitu guku ni gwitu na magaikara ngeti-ini utikage mundu ungiingira na nio nginya tukiruga migate batiriki maikara hau ta security cabaci mami akiuga cabaci maikara hau mahenagia andu mami ndari kuo niguo matigoke kuria riu ni ndathire kwa ithe wa Joyce etagwo Odieki nindui githi hanini ndaragia nao tukaiga biuri ngeithi uga biuri na kiriguteba ngitereba ri githimera riu twina gwitu na ndina uri turakoma nyeki-ini ri Joyce moke riu gikondoro giki to kiria kia nyeki kia ngunia Joyce ri na mundu gwitwo Margaret ri mahe rutha tuikare nao gwitu tukomage nao matige gukoma riu mwana i haria na nini twekarire nao na Joyce na Margaret turacea rumu tondu noigua yari rumu ithatu na riu nituona twina rumu itu tondu kambe muheo karumu kamwe riu rita niguo ndacokire kwamenya ati mamuo ni gukua akuire riu mariretwo ni baba wao na baba wao all through ndahikanirie amarerire riu ndiu kuria turaga ciana acokire na Kisii na hau niho ngacokeria andu aria mambire kunina njake ĩyo-inĩ kiu ni aciari akwa
ona umari no ta tondu nona ndina thina twina thina na matira maindi ndehe ciana kuu gwitu ona umuthi ugwi ciana ciana imwe ndeithagia ni mami ukorwo nacio mami onake ni arirehe ciake riu njuge baba witu Ngai akimuteithia agitwerewa na makindera na kiheo kiu gia kuoyaga ciana ngarehe gwitu ona imwe ngacithambia ni ndendete guthambia ciana muno na riu twarĩagwo nĩ nda twarĩtwo nĩ nda muno nda ni ndendete kũruta nginya ciana nda muno ndamacokanagĩrĩria Kekejo. Imagine. Nuru kumura thambio. No ngaria wakete ciana ta 20. Imenui. Na gakonia ngamakumuthaga uguo ngamakumutha ngamathambia na riu ri to gutire tauro ri Ugacianĩka. no magana riua na riu mahĩtia marĩcokio makuo marĩa narutithagio wĩra Chamberia kuraga nda. ĩni ngameraga ũkaingĩ mũrutĩte nĩ mamenyaga ndameta Na rĩu ĩ na haha thutha henge mũno harĩa wahĩtagia rĩ ndwagĩrĩirwo ihe 10 ndwagĩrĩirwo ciga cinũi ciothe na rĩu nĩ nũi 10 cibuatanĩte na ndũramathambia hamwe ithe matiarĩte raini ũrathambia ũkamweheria wagĩrĩirwo ũyũ rĩ ukamuruta nguo ũrathambia hĩndĩ ĩyo no ti nũi 10 ciarĩte raini maruta gothe mona meke atĩrĩrĩ maĩ nĩ mahehu no makorwo mahiũha nĩ riũa o mahĩa ta koguo akĩingĩra kĩreraga basi Ĩrĩ wĩra ndianjia thaa ici na nĩguo ona ũngĩũria na he ũmwe ndathambagia wetagwo Tũthirũ Tũthirũ ndangethera Tũthirũ rĩ Tũthirũ ũcio ndangethera na ũndũ ũrĩa bani taumaga wanu cukuru twĩ wanu ainũkaga thiĩte kuonga ithe ndiakora mĩtugo yake ai mũtirũ kana kũrĩa mamenyaga Gĩkũyũ othe wathambia nginya Turukana na ũngĩ wetagwo John Maathai na John erega kũnjandĩkĩra Facebook akĩnjĩra akorwo na haraini kĩganda kĩho morie Tũthirũ mathiaga njaga twaima thukuru ateng'eraga thiĩte kuonga rĩu niĩ ndathiĩ akũria mami atĩrĩrĩ nĩkĩ ũtatuongithagia tondũ rĩrĩ ũngĩathire kuonga na Tũthirũ ũrĩroneka rĩu Tũthirũ rĩ ndamwĩraga we warĩkia kuonga ũke mũrute nda. oi Tũthirũ kũrĩa kambĩ ĩyo ũraigua rĩ wĩna namba ya Tũthirũ please Andĩgie no ngari. na reke ngwĩre nĩguo ndĩraririkanaga ngauga no amenya maũndũ mangĩ nĩ gũkũra ũmenyete tau nĩ mbabu yakwa ĩgakũnia Nginya thaa ici. gathiru na kũrĩa ndĩgatarũraga ona wĩna tũtaurũ hau no mwaka ũkorwo na gakũni Gakonia. Kanyira. ona ndathi thabarĩ gakũnia ndituaga Ndĩiguaga ta wathera. njigua nĩkĩ nĩ twĩkorwo na gĩkũrĩ mũno rĩu niĩ ona ingĩthamba na gakũni na gataurũ no ndĩrĩkĩrĩria na gakũni tondũ kũu nĩko niĩ nderetwo njũĩ ona ndĩna nginya irio cia supermarket na andũ a Gakonia nĩ aingĩ ũkũria andũ a Gakonia Gakonia me ona maikia megũikia message haha maraikia harĩa Facebook andũ a Gakonia aikia message mũndũ ethambaga na Gakonia Ajeni magua na David wakinye na Ayunesa Zine wa moyo hana Kagelenza na Charijabi na kũrĩ maroria Tũthirũ akĩonga arĩ na mĩaka igana auma thukuru ndaigua nĩ wanyu ndũĩ wanyu rĩu mwathimagwo ũũ wanyitagwo Sona kĩndũ mĩaka 8 naguo nĩokaga rĩu ona ngwĩciria nĩguo atumia magĩrĩirwo kuongithia ciana gũtigithia matigithagia nĩguo ndĩmeraga mheshimiwa ona akĩrĩ na afia gũtũkĩra ai we ti mũnoru no nĩwona ena maco tondũ iria rĩa mũciari rĩragwo rĩkĩrĩa abo wanjandĩgĩtie ndagĩka 25 ĩni atũkĩaga cia Tũthirũ gũkũ twathiĩ maũndũ macio tũrĩte ũguo yani ũgakora ndirikanaga he hĩndĩ twĩ matatũ-inĩ
cia kuinuka gwitu ngiona kana ne kwari hwaini thae mwikirora ngiona kana karahiuka uguo ngiuma ngari ndauma ngari ri kithingi karora kumbe mwana uyu ni ciana iria ikoragwo ena gathina ndamenya nginya agikira ndamenya ngari ningi wa kana andu makenjia kugagana gaka no ngari ri hauma Ngai natumire menyeke no ni ndagiginya ni ndi muini rugano ruru riukanga hindi ingi imunjite ta muini twauta wi muini riu ri kana nie ngikoya ngigua tumia mau atire atutho kwa stage ya banana no ngari gaka kanona ni kauma borithi akaborithi ni igatiganirie na titakararia nie kana ndakoire inuka nako gwitu ndainuka nako gwitu ri ngira mami ndathida kwanja gathi gwitu to kwendera makona drama gakioya akenjia kuhura ukimenya gaka ni ka mundu wa kanitha riu ngira mami ndona ndwa ni makimenyerire mwana uyu ni agikira kiroguo ndayona ni utuku na ni kana gatheru nie ndakoya ndona rugu gatwara ku utuku rucini ri kiroka kuika ati borithi kuripoti no utuku ndakora ndandikira PM Squared atangatha riu no amenya ni ndacokire kuigua kana kau kahurirwo ni mundu wa wira na ni twana turia tukona twi special kaumite Karaji unjire Karaji kaumire nake na ndakoneire banana PM Squared matangathari aciari makeigua na no nyende mutumia ucio ke no nyende kakomana kana kau akothoko yari mu mukurire riu nuona ni maundu macio ni maundu urite namo ni thire ni ngorianire na hende njirega kuona ningi mutumia nyaba kundu macani ni njire yo ngiona ni utuku na ni aroneka ni munogu ngimuoya ngiuga riu magutwara ngimutwara muci ndamutwara muci ri riu ona ndirikanaga muthenya umwe okirire ngamwira nyone andu ao tondu riu ucio kumutwara ku ona mutwara borithi ri riu ni ngira mami atiri kwanja ngire no wa Murang'a no ndu ria wa kumakania twacoka kuona andu ao ni itura riria baba itu imite Murang'a riu mutumia ucio tari Murang'a na kuria Kariua na kugwa gathuki mundu Mathare-ini aumire ati agikinya ku utuko hende ahingurire murango akiuma no amenya baba niwe wathire kumwetha na brother ingi yakwa orire mugunda aurite na njira ni mahurira ri riu tinya njeru gukiambata ngira Ngai ndaguthaitha ndukarike mutumia ucio rire mukuni maitu baba mamunyitire na ku macani handu athire agikara thi no murwaru meci no ndaicokire ngiona andu ao ni kuririkana ona twi mururi twi mururi he muthuri kiandikirwo message ndi studio ya mukiandikirwo ha ngirwo no ngari he muthuri wi guku uthia mara make menja ni orocio kimakia mara mau kumbe etagwo Kamau akuria kiria-ini na ni ndira no nyende agoka Sunday mundu kumbe ahuretwo hindi ya ngahiha cia ithurano na guku Rift Valley magiuka nuko aturaga eohete munyore tondu maramenja ni athecetwo arohana munyore ugo ni kuga munyore maranywe ni mamarutaga kioro riu aria manyandikaire manjiraga ambirigirirwo ni ngine makandika ndetiga wira wake na githe tigwo ni ndathire nginya kiria-ini na ngikora niguo ndarie horo ucio ri director wa Outspan Hospital ri horo ucio Diana Lorenza Fabiano acio the ni mawe njire wa Starehe Buchari akija ni kumuthondekithia kiria-ini onetagwo Kamau anongari riu nie mawira maria ndutite ri ni maingi muno maingi turona he muiritu maronaga haha andu aya poti makenjira nongari makenjikiria ga video makenjira riu muiritu uyu eguku uri okite guku tutiarario kiarabu riu guguthia atia no amenya muiritu ucio ndiramuoire na riu ngimuona ona ndungite riu ni muhoni koroni ciana kariwe ciana njikaraga nacio Facebook ni moi mose moi kanari ciana icio ithatu na thank you tondu oria muni supportaga kamuthuru itoke hejo ni ahea mutu muno ni amagurage ni kihejo ni partner munene wa ministry ya dutaga in fact ona heka ngiarihire full fee
What do you mean? Muona Kihenjo na muona ndĩmũkuĩte ũguo rĩ toro ũguo nĩ supporter wakwa mũnene tarĩu ona nĩ aranjũririe twana tũu twĩna nguo cia Sadi Kihenjo nĩ arĩ passion ya humanity Akaenda hana Ngai ndĩrakwĩra nĩ mũndũ very serious twana tũu kanarĩ na twahingĩrĩtwo kũndũ nyũmba nyina niĩ ona ndimũĩ ithe nĩwe ndoĩ mũmbaruia atĩ athi kũmacarĩria ciana icio citiarĩtie thukuru ciarĩ ndwaru video icio i Facebook kau kanini karĩ gakuonga kareretwo nĩ my mom tondũ tweranie na mami rĩu ũyũ andĩkĩrwo mũndũ ekũhũrwo nĩ ngĩhoya ngiuga matigathiĩ children's home njethe andũ ao ona thutha wa kuona andũ ao maugire matirĩ na ũteithio no ndĩ ciana icio no nĩ mathiaga gũcera kwa andũ ao mwana ũcio nginya arĩ mũrwaru arĩ na kwa ciakwa rĩu nĩ mwana gũtirĩ warĩ thukuru ka mbere ge grade 6 karathi grade 6 kau kangĩ karathi grade 7 kau kangĩ karathi 3 kanarĩ Mose nako rĩ ndakarescuire Kĩamũmbi kũndũ nyina athire agĩkadamu mĩeri 6 atĩ mũtumia atigagĩrwo ciana wa daycare 6 matekuona nyina of course makĩrĩ na machungu mao mwana ũcio arĩ mũhũre mũno rĩu karathi grade 1 kau nĩ ndĩkarerete na nĩ cira twagĩtwaranire mũno tondũ nyina he hĩndĩ augaga nĩndĩramũgiria mwana na mwana ũcio tũgĩthiĩ ona kũndũ ambire gũtwarwo ngĩetha andũ ao tondũ nĩ ahithaga andũ ao na ngĩona maitũ wa kana mũtumia ndarĩ nyina na nĩwe tũteithanagia kahinga gakoya na ndĩgathomithagia nĩ kũrĩ ingĩ nginya cia nĩ kũrĩ tarĩtũ mwana tũngĩ angĩ metagwo the 4 boys andenderũ mangorire assembly makĩnja marenda kũgimara ciana iria tũgimarĩtie na Kĩhenjo nĩ ciana nyingĩ mũno ĩngĩ ona tũtitindaga tũkĩaria tarĩu ona nĩ twĩna ta 5 thaa ici thaa ici ngamũikĩria message ngamwĩra mũndũ ũyũ mwana ũyũ nĩ mũcerere ndarĩ na mwĩhoko ona ta he kangĩ ndahire lift harĩa Heavens Gate kaumaga Naikuru na hau Laikipia University gagathiĩ thukuru harĩa Heavens Gate ĩndwa nĩ magũrũ niĩ gakĩndũgamia ngari ndĩkahĩtũkĩte ngĩgacokera kumbe Ngai endaga thiĩ kwao nyũmba ĩyo ngĩkora mũtumia ũcio no ciana 7 gũtirĩ ũrĩrĩ gũtirĩ gĩkondoro mũtu nĩguaga mũtu by the way Kĩhenjo nĩ anjaragĩria nginya mũtu na mũtu ũngĩ weaga wĩtagwo Patrick wa kũrĩa wĩteithio Kĩhenjo nĩ anjĩraga gĩra bando ici niĩ ngari yakwa ndĩagaga aya na nĩkĩo Kĩhenjo wĩ mũrathime tamaka akanjĩra ngari yaku ndĩkanage maguta mutu ũrĩa ndahire irũngũ ndathi kuo to Ngai atũmire thikũ augire gũkĩarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa rĩu njuge atĩrĩrĩ rĩngĩ Ngai ageragĩria mathĩna-inĩ nĩguo ũmenye thĩna na nokĩo niĩ wĩra ũyũ rĩ no ndutaga tondũ ndingĩtiga tarĩu na kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ no tũrutaga na Nyarĩ tarĩu no tũrutaga na Nyarĩ na Nyarĩ no mũgeithie mũno wa muona by the way nĩngũmũgeithia ũtutaga na Nyarĩ no menye before Nyarĩ no twarutaga na wa Mũcomba mheshimiwa na no mwe watũhete platform twĩ nawe na arĩa matwarĩ nao Bahasha FM ena jeshi nene mũno na nĩtũkenaga magathoni wa Mũcomba nĩ gũtũmenta gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo tarĩu reciria wĩna mũndũ ũrauga nĩ ndateithio nĩ Nũngani ũngĩtara ithuothe twambĩrĩrie na Gathaia rĩ ũthiĩ mzima rĩ tuoe wa Kĩrumba rĩ tuoe Njogu wa Wachira rĩ Mwaũra wa Wanjikũ na George wa Werũ rĩ ĩyo nĩ breed hĩtũkĩire moko-inĩ ma mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba ĩni na twacoka angĩ twatire-inĩ through Tugi Adani wa Inaina TV Agaikamba Mwangi maũndũ macio nĩ wega wĩ handũ ta haha watigire nĩ wateithia mũndũ ũngĩ mũrekire appreciate na andũ acio nĩo matũkinyũkithĩtie ndenda tondũ twĩna ndagĩka ta 15 itigarĩte Mhesh twambe tũgũthuke kũndũ gwĩtagwo Malindi haha twĩna Kĩhenjo tũgĩcokereria rĩu tũrenda tũke ũtwĩre nĩ wathiĩ fully
kuri ministry ni ya guteithiriria haria ungihota wambe utwiriria mathina maria tondu gutiri undu utakoragwo na challenges ciaguo riu mwecimiwa ni aratuika mwecimiwa na guku ni arateithania na guku ena njanjo mathina macio mothe ringi ukoretwo gicemania namo na ringi urona ringi ta unginyitirwo ni andu eri kana atatu kana ana kana atano ta mangihutha na ministry ihuthe abe tukutuke Malindi. Tuthi Malindi? Yes. Haya ni ithuĩ acio mwe kwa nginya kuria mwena wa Malindi tutwaritwo ni Malindi Shamba Solutions urikana wega ta wega ati kuria gugwitwo Ndakacha niko twina mugunda uria urenderio ĩka ĩmwe ti tũburoti nĩ ĩka ng'ima ngiri igana rĩa mĩrongo ĩigana ya mĩrongo ĩtandatũ ini nĩguo hote kũruta mawĩra maku hote kũrĩma wega tondũ tũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kilimo biashara. Kilimo biashara nĩ kuga atĩrĩrĩ ũige ng'ombe ũige mbũri ũrĩme kĩndũ gĩgwĩtwo mananathi watermelon mianga pojo. Yes. Pojo ni ndegu na nĩ ngiri igana rĩa mĩrongo ĩtandatũ no ririkane thutha wa mĩeri 5 mĩeri 6 riu ni faida theri akiri faida kwa magiri 500 kwambiriria na riu ha ni gwibanga no mwibange mwe group mwikundi oyana ya boda boda oyana imweta arata oyana imweta andu aitura tuthie kundu gwitagwo Malindi uririkane eka 5 mwagura cio hamwe ni ngiri 750 namba ya Malindi Shamba Solutions 0717 8871 paria na wavisha chikudoka kwa Kamakis Naivas Building ghorofa ya gatatu room number T5 waria na dumeta kwa Malindi Shamba Solutions nena wafishi Malindi kuna mwena wa Malindi ungedhanira na Cooperative Bank na kwa namba yao ya thimo 0790888803 waranirie na dumeta kwa Malindi Shamba Solutions kiuria o yothe ungikorwo wina kio no morie na ni njui ni megucokeria na magutaririe. Hena andu aingi muno me mutambo-ini Kezangila be blessed always. Amen. Etagwo Charles Jabi. Amen. Kimwa bebe mzae na nogari turai muri arathime. Amen. We turekia na ndagika ici ta 10 uguo tukunengera muheshi no turore macaria na tutikariganwo ni riri beca ni beca twina cio ona tungikihitia muno makiria ciringi 150 mina ciringi 50 cia andu 30 tutigetie ndagika ta 10 uguo tuke tunegerane mbeca ici na kwamukira mbeca ici urabatara otigiti umwe wa ciringi 99 kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill business number ikira 97 32 32 97 32 32 account wekera M nayo amount uthaka na ciringi 99 shirukena santa sana na mundu itako Jackson Ajiri tiunde kutugwetagwo Uganda akiri chonjo Mheshimiwa Masino Ngari nijui he mundu ungienda namba yaku ere atukite kurikiriria he mundu ungienda namba yaku to cio we Uganda ndui no thire mihango yake no wende gu support ministry ini niguo 0729 414 310 0729 414 310 no aremo ni guka kunyitirira thia kambi maguraga etagwo Kagombe amenyage ena mutumia magitanga njogua trench coat Imani Brakim timu yao yothe yo security na njokerie ngatho kamiti irabanga uhoro uyu tondu nimerutire muno hena Sagana Electronics hena Kinyanjui wa kuria gwitagwo Maruroi Maina K acio sponsors akwa Maina wa Roast House wanyandikite ne sponsor munene kuna ndeka igire ciaku Mheshimiwa Kavogo sponsor munene na ndiragicokia ngatho ario the sponsors ario the manyitirire Baraka Smiles acio the orocio Maina K Butchery na ni hoguthi kumugurira nyama no tuge ikwanja nyama MC wa igongona no
MC wa igongona main uria munene wao tondu niki kizangila Phone foreman no contractor yes wa MC wali tondu kwena MC Gitoero kwena Ngoni kwena Sir James kwena Gitoero riu mani nyari Ngaru ya Junior maine kamatikaine Ngaru ya ne kwa MC ni muini ne ine kwa MC no muno akorwo ha guthukia no ginyoke ni gwathukia hani akara mwena wa hujia ni sponsor Pastor Ben na Dama Spares very good Karago agakorwo mwena wa sponsor akariragira mwena uri wonderful water akariragira mwena uri akora andu matikana nyote ni mai niwe wina mo wonderful yes wonderful water na no amenya he twina similarity nake nyundo wa ikiro cia tha tigeyo turari handu ningi turari ha mundu witagwo Bamanaki wese wa bina kugikaranja MC jua magitwa oh tata wa mureo ni uri makoragwo no uri na mama waguo murari na karango kuo kwa muthuri ucio arauga atiarirwo nake njira karito njira-ini ona karango acirwo njira-ini pekerea-ini maheni nake no wa barabara na nĩ makarangu rĩ nĩ mũgũthe haha ũũ koguo gwĩciria mũtwe nĩkĩohaga kĩremba tondũ aciarwo rĩ ndamenya gũgĩkaranja MC na arĩithĩke by the way nĩ mũthuri wa bata mũno onake nĩarutaga wĩra mwega yes mũno mũno andũ arĩa othe marutaga wĩra wa humanity gũtirĩ mũndũ wĩrĩtwo atĩ wona mũndũ njĩra-inĩ ĩranũngari kana weruta onawe wĩ hau na ngagĩcokeria andũ arĩa othe manyitĩrĩire ona kũrĩa ngĩrĩmagia harĩa kũndũ ndutaga wĩra kũndũ ndutaga wĩra okay gwa Kameme ai kũndũ kaume tũgũtũme ngeithi kehenjo tuma na ngeithi tũtũme ngeithi wathi kũu ngeithi wacoka kũrĩa wĩra-inĩ rĩ wa mbere rĩ ũrona kabaku twĩ kaba twambe no sawa we wacoka rĩ ũngeithĩrie andũ aciakwa acio nĩ andũ akwa he mũtumia wakwa wĩ kũu ũmwe na Kennedy rĩ mbona cia mũtumia ũmwe wake he mũtumia wakwa wĩ kũu ũmwe wakwa wĩ kũu atĩrĩrĩ ũthiĩ ũngeithĩrie yenda cia atumia ngeithĩria mũtumia wakwa atĩrĩrĩ wĩtagwo Mũthoni no ngeithĩrie mũndũ wĩtagwo Gatonya wa Mbuga na Ngoni wa Thuita na Gathaia Dennis Mwaura Kennedy rĩ mwĩre atigage hate speech tondũ tarĩ kuga atĩ tondũ ona mbica itũ nawe atĩ we can make a good couple ndĩrona nĩ ũru na niĩ ũtakĩhikĩte tiga mama yaku hao kana mama cia tene we nawe ndakwĩrire gũtirĩ mama ngate mama ĩyo ĩkũrĩa nĩ mama yakwa ndĩrande haha coka mbia kũgeithia mama ciaku cia tene ciothe wa gũtakĩrĩ mama ndĩrate mũtumia ndateagwo ona mama ĩngĩ ĩtagwo Njoki wa Mburu ndĩramĩte nĩ mama ciakwa rĩu nĩwe ũrarĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩwe nĩwe ũrarĩa reke ngwĩre tũrakenganga ũrĩa ũngĩ marũa nake etagwo wakanyugĩ etagwo ũrĩa ũngĩ wake he mũtumia wake Majagwa arĩ okuo acio rĩu nĩ awĩkara mũciĩ ndũĩ acio matingĩhota rĩu wĩra tondũ tũrutaga na ũyũ akoragwo na atumia atatũ amemerekia rĩu atamerekia na arĩa angĩ ningĩ matarĩ amemerekia nĩ atatũ Majagwa na Magĩrĩ na Wakaitĩ mũtumia wa mbere Nyakiambi akĩrĩ Njoki wa na moraga magĩcokaga makora magacoka na nĩ magoka Sunday kũrĩa Rũirũ moka nao Rũirũ stadium bata no mũndũ aneo ex guard security wake nĩguo matikawe Nyakiambi waku no harĩa atumia akwa media tigana iratumia akwa ethayanyu rĩu Sunday wauga nĩ thaa cigana wenda tũkinye thaa cigana Sunday thaa thita ashas nĩ magakorwo kũu yes mena uniform nĩ ũkamĩona hĩndĩ ĩyo nĩ andũ athaka mũno ladies and gentlemen na ndĩrenda kũmacokeria ngatho mũno harĩa tũkoretwo tũgĩcemania nao a Maina K nĩ ũndũ wa mathaa mao hĩndĩ ciao arata akwa arĩa othe makoretwo mũkĩni support nĩ harĩa tũcemanagia mtandao-inĩ Ngai amũrathime atumia arĩa mũrahoya
ndari Heaven's Gate ndakora ngĩmaumĩte Maralal. Maralal andũ nĩ mendire Ngai na manja nĩ magoka igongona. Ngai amarathime othe family yakwa family yakwa yothe ndugu wakwa ciana hau muno ciana ciakwa hau Hamza uge na ndorauga nyokugucagia family yakwa ũragĩikara ta wĩcingo nĩkĩo ikara ta wĩcingo no ngari nĩkĩo ikara ta wĩcingo mwecimiwa kotangĩikara ta uge nĩwageithia mũthuri nĩkĩ tũgĩthomithio ũhoro wa redio no nĩoĩ ndwagire gutinda ukigana na maundu maria wi namo no mundu muigua tondu urathikiririo ni mutumia urenda muthuri na ndari igua macigo ici urathikiririo ni mutumia wi mwana na ndari utwira thoro wa mwana wake iyo etagwo media ethics kunda ugeka mitugo ugaikara totari tiga gujea gutwira uria twa ngari nene no urathikiririo ni mundu utari uthiaga maguru ucio wetagwo mwigatho na mwigano uga biũ na niĩ nĩ niĩ andũ moĩ acio angĩtigana ina raundi ĩno ũranyitwo mbaru atĩrĩrĩ niĩ nĩ moĩ ndĩranyitwo mbaru biũ nĩ moĩ mere mũheci andũ acio angĩtigana ina ona Kĩhenjo araugire ũguo Kĩhenjo nĩwe tũĩ akĩrĩ guo acio angĩ tũtigane na rĩu-rĩ uguo niguo guthiaga riu andu akwa matiĩ maundu maya turamarehe moini make na nĩo mahete rũtha nĩkĩo mũnyonaga ngĩhiũka ũguo oro matikuhete rũtha nĩũgeragia nũnga kana tiguo we namba yaku nũngari mwecimiwa namba yakwa nĩ 0729 414 310 no kwa riu ndukauge nũngari gwethete mũno ũnyitĩrĩre nĩ mũramenya ndĩimire rũgendo-inĩ rwa kũhagũrwo na hatikoragwo he hahũthũ uthiũrũrũkĩte ũkendia indo ciaku ũgatigwo ũguo rĩu twambe rĩu Sunday mwambe mũrũgame nani Jesi yakũmumunyire Jesi we reke ngwĩre gũtirĩ rũgendo rũkorwo rũrutũ makwĩraga mũndũ no nongaci no nĩ marũgamire nani ndingĩmahũra no tũindo nĩ tũhũthĩkaga mũno mũthuri ũrona-rĩ Kĩhenjo tona ndikano wa supportire muno ndwagire kuhe o tumĩrongo tũngai akũrathimwo akarĩ mbacurake mũthuri ũyũ nĩwe wanjĩkagĩrĩra ndo karori ndathiũka nake nĩwe kagira maguta everyday no mũthuri ndĩmũkuĩte I'm telling you niĩ mũthuri ũyũ sapotiriahete na ndingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa manyitire ndauma gĩkabũ na buti kũmacokeria ngatho ngatho nĩ wa mũcoba na PM Square na arĩa othe makona atumia nĩ my sisters ndĩmakuĩte na ũritũ mũno Sunday tũgoka mũheci nĩ ngakena ndamwĩta timu yothe ya muoroto inyuĩ mũthikagĩrĩria muoroto kũrĩa guothe mũrĩ mũgoka twĩre tu Ngai nĩ wega rũkoretwo rwĩ rũhũthũ no Ngai nĩ anyitĩte na nĩ kwenda gũthiĩ na mbere na gũtungata rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩ nĩguo tũkumĩra naruo nataka kukutumikia Mwokozi wangu siku zote merirĩria makoro yakwa makoragwo mema gũtungatĩra Ngai na inyuothe macambĩki inyuothe followers akwa a YouTube a TikTok a Facebook mwaniki wa ndingi akumugeithia no arakare muno wa digital thank you mwanake wiho uretwo Karanja thank you na niwe undoragira page yakwa Karanja wa digital mundu wa moro nioka utwarutaga nake utukirutetagĩra nake mbaca Julie kale andu aria othe kiria mundu gwitwo seneta Karungo na twamwĩta nake ona Njogu wa Njoroge nĩo matũmentire thengiũ mũno Kisija nake igua nĩthamĩra na gũkũ rĩmwe tũrĩ aingĩ thamĩra na gũkũ rĩmwe kĩndũ ngĩenda mũhe-rĩ mũtuke ithaa rĩrĩ ngakĩhunjagia nake Julie nĩ wĩra wene Julia ngĩgĩka cũĩngĩ akagĩkaga iria ndagĩka ithatũ Hallelujah. Thank you.